Kũgeithia ngeithi cia Mwathani. Wĩ mwega? Mwathani agocwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Maggie na ndĩ mũhonoku, na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria na igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngatua itua rĩa kũmũmathia, kũmatha ũthiũ wa Ngai, like kũmũmenya through gũthoma kiugo gĩake gĩtheru, na ngatuĩka tu wa kwendwo nawe ũtuĩke wa gwetha ũthiũ wa Ngai through gũthoma kiugo gĩake gĩtheru, nĩgetha ũtuĩke wa kũmũmenya mũno makĩria, nĩgetha igũrũ rĩa maũndũ mothe tũkagaya muoyo wa tene na tene. Na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ andũ arĩa matuĩkĩte a kũjoin family ĩno, thiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, na ũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩtĩkio waku, tondũ tũtigũikara mũno. Yani Bibilia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, gũcoka kwa Jesũ kũrĩ o hakuhĩ, nĩ harĩ ũtangĩmenya nĩ hakuhĩ nginya ha, but no wega ũthiĩ na mbere na gũikara na mĩthiĩre ĩrĩa ĩkenagia Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ mũthenya kana mathaa, gũtirĩ mũndũ ũĩ. No wega gũikara na njĩra iria ikenagia Ngai, nĩgetha ndũkanakorererwo ũguo ta mũici, ũgakorererwo wĩharĩrĩirie. Na nĩkĩo tũgĩthoma maandĩko make matheru rĩ, tũtuĩkaga kũmenya mahĩtia kũrĩa tũmekagĩra. O toguo ũtaroĩ nĩ kũrĩ na mehia mũndũ ekaga ndũgwĩbangĩire kũmeka, na mahĩtia ũtegwĩbangĩire kũmeka rĩ, ta rĩu ibuku rĩa Job, nĩ mũĩ ibuku rĩa Job. Job nĩ atuĩkaga wa kũrutĩra ciana ciake igongona, na amarutagĩra igongona rĩu ti atĩ amarutagĩra tondũ nĩ mehĩtie. Ayubu nĩ atuĩkaga wa kũrutĩra ciana ciake igongona mangĩakorirwo mena iruga. Ta reke tũthome Ayubu 1 tũigue ũrĩa amarutagĩra magongona, nĩgetha tũmenye to mehia mothe, like kwĩna mehia mangĩ mũndũ aheraga mbere ya Ngai ũtekwĩbangĩire kũmeka. Ariũ ake nĩ magĩaga na iruga, o mũndũ rita rĩake gwake mũciĩ, na nĩ metaga arĩ a nyina acio atatũ nĩguo marĩanĩre na manyuanĩre nao. No matukũ ma maruga mathira, Ayubu nĩ amatũmanagĩra moke nĩguo amatherie. Ayubu nĩ atũmanagĩra ciana ciake ciothe moke nĩguo amatherie. Nĩ okagĩra rũcinĩ tene akaruta igongona rĩa njino nĩ ũndũ wa o ũmwe wao, tondũ eciragia atĩrĩ, no gũkorwo ciana ciakwa nĩ ciĩhĩtie ikaruma Ngai na ngoro. Ũcio nĩguo warĩ mũtugo wa Ayubu wa mahinda mothe. Koguo Ayubu nĩ atuĩkaga wa gũthiĩ mbere ya Ngai, si juu yake hata juu ya watoto wake. Rĩngĩ ciana ciakwa nĩ irumire Ngai na ngoro matekũmenya, ũrona, akamarutĩra igongona. No wega tũgaikaraga tũkĩheraga hingo ciothe. No igũrũ rĩa maũndũ mothe rekei tũhoe, nĩgetha tũtuĩke a gũthoma ibuku rĩ haha rĩa 1 Peter, na ibuku rĩrĩ rĩandĩkĩtwo nĩ mũtũmwo Petro. Mũtũmwo wa etagwo Petro, nĩwe tũgũthoma ibuku rĩake, na nĩ 1 Peter 3 tũkwambĩrĩria kamũhari ka 8 nginya ga 22. No rekei twambe tũhoe, nĩgetha Roho Mũtheru atuĩke wa gũtũtongoria. Ngai wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũhana tawe, twakwambararia mĩaraho mĩega Mwathani, twauga nĩ wagĩrĩire mahinda me mothe, tũkahoya ũtuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kiugo gĩkĩ tũgĩthoma Ngai, reke tũwarĩrie ngoro citũ, nĩgetha tũtuĩke a gũkũmenya. Arĩria ona arĩa megũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ, nĩgetha onao matuĩke a gũkũmenya mũno makĩria, na matuĩke Baba a gũtaũkĩrwo ũrĩa ũrendaga kiugo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũkinyĩra ngoro ciao. Baba, tũrĩ andũ ehia, no twahoya ũtũtherie na thakame ya Gatũrũme, nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Baba, we nowe wiki tutheragia mehia, gũtirĩ mũndũ ũngĩ thĩ ng'ima wĩna ũhoti, nowe tu Baba wĩna ũhoti. Nĩkĩo twakũhoya ũtũtherie na wĩigue tu mahoya maitũ, twagũthaitha. Reke ũtuĩke kĩambĩrĩria gitũ na kĩrĩkĩro gitũ. Harĩ andũ aya marathikĩrĩria Ngai rĩ, angĩkorwo hena mũndũ wĩna thĩna aragerera rĩ, akuĩte ngoro, rĩngĩ nĩ kwaga wĩra, kwaga mwĩhoko, kwaga mwana, rĩngĩ nĩ mũrwaru, mathĩna marĩa mothe tũgeragĩra gũkũ thĩ, angĩkorwo hena mamwe maragererwo nĩ ciana ciaku rĩ, Ngai mahe roho
wa kũmĩrĩria, no mateithie Ngai, no monie wĩ hamwe nao nĩgetha matige gũkua ngoro, nĩgetha tũtuĩke a kuumĩrania thabarĩ ĩno hamwe Baba, o tũgĩetagĩrĩra gũcoka kwa Jesũ rita rĩa kerĩ. Reke tũtuĩke a gũthoma maandĩko maku matheru, Baba, no tuĩke wa gũtũtongoria, tũtikarie matũhũ na tũtigate ciana ciaku. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ kũnyamario nĩ ũndũ wa gwĩka wega. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Petero wa mbere rĩ, 3:8 rĩ, arauga atĩrĩrĩ, araria kauga atĩrĩ, ngĩrĩkĩrĩria ngũmwĩra inyuothe atĩrĩ, mũtũranagie mũiguanĩte mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mũiguanagĩre tha, ningĩ mwendanage ta ciana cia nyina ũmwe, na mũtuĩke atana, na mũikarage mwĩnyitithanĩtie, na mũikarage mwĩnyihĩtie. Tigagai kwĩrĩhĩria ũũru na ũũru. Bibilia ĩratwĩra tũtigage kwĩrĩhĩria ũũru na ũũru kana kwĩrumĩra twarumwo, no nĩ kaba mũrathimanage, tondũ ũguo nĩguo mwetirwo, nĩgetha mũkagaĩrwo kĩrathimo. Nĩ gũkorwo tũtigage kwĩrĩhĩria ũũru na ũũru. Kamũiria mũndũ aririkane ciugo icio ũkoragwo already mũndũ ũcio nĩ ũmũcokeirie, nĩ wĩkire, but Bibilia nĩ ĩratwĩra tũtigage kwĩrĩhĩria ũũru na ũũru, na tũkoragwo tũrĩ andũ atana, na tũtigage kũrumana twarumwo. Mũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda gũtũũra muoyo na one matukũ mega, to gũtũũra muoyo tu na wone matukũ mega, no nginya agirĩrĩrie rũrĩmĩ rwake kwaria ũũru na mĩromo yake kwaragia maheni. Kwĩ andũ me maheni piũ, na rũrĩmĩ rwake rwaragia ũũru piũ. Bibilia ĩrakwĩra atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũtũũra muoyo, na to gũtũũra muoyo tu, na wone matukũ mega, girĩrĩria. Imagine ndũrĩ na hinya, but I mean wĩna hinya, giragĩrĩria rũrĩmĩ rwaku rũtigage kwaria rũtigage kwaria ũũru, na mĩromo yaku ĩtigage kwaragia maheni. Like we gũtirĩ mawaragia, hingo ciothe ũtũũraga waragia maheni. No nginya ũgarũrũke, ũtige gwĩka ũũru na wĩkage o wega. Garũrũka tu, yani nĩwe no nginya we ũgarũrũke, ũtige gwĩkaga ũũru na wambagie gwĩka wega. No nginya ũcaragie thayũ na ũũthingatage. Thayũ ndũngĩgũkora harĩa ũrĩ, atĩ thayũ ũguo wakira ũguo wauma kũndũ fulani woka wagũkora. Bibilia ĩrauga no nginya ũcaragie thayũ, na waũcaria wawona ũgeria tu kũũthingata. Koguo meaning koguo nĩ kwagaga thayũ, ũguo kwĩ hĩndĩ gũtarĩ thayũ. No thayũ ũcio ũrerwo no nginya ũcarie, na waũcaria wawona ũtuĩke wa kũũthingata. Nĩ gũkorwo maitho ma Mwathani maikaraga macũthĩrĩirie andũ arĩa athingu, na matũ make magathikagĩrĩria mahoya mao. Koguo maitho ma Mwathani makoragwo macũthĩrĩirie we waikara na njĩra iria ikenagia Ngai, na mahoya maku Ngai agatuĩkaga wa kũmaigua. No andũ arĩa mekaga ũũru, ũthiũ wa Mwathani nĩ kũmokĩrĩra ũmokagĩrĩra. Ũthiũ wa Mwathani nĩ ũtuĩkaga wa kũmokĩrĩra biũ. Bibilia ĩgathiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ, no ũngĩmwĩka ũũru, mũngĩkorwo mũrĩ na kĩyo gĩa gwĩka wega. Kĩu nĩ kĩũria tuorio. No rĩrĩ, ona mũngĩnyarirwo nĩ ũndũ wa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, inyuĩ mũrĩ arathime. Nĩma, tigagai gwĩtigĩra maũndũ marĩa metigagĩrwo, mũtikanamake. Yani maũndũ marĩa mamakagia andũ arĩa angĩ matehokete Ngai, bado no maratũmakia ithuĩ, na twĩ ciana cia Ngai. Nĩ tũrakanio mũtigage gwĩtigĩra maũndũ marĩa, maũndũ marĩa andũ acio angĩ maretigĩra, inyuĩ mũtikametigĩre, mũtikanamake. No ngoro-inĩ cianyu rĩ, mwĩyamũrĩrei Kristo atuĩke Mwathani, ikaragai mwĩharĩrĩirie hĩndĩ ciothe. Mũndũ wothe ikarage harĩrĩirie hĩndĩ ciothe gũcokeria mũndũ wothe ũrĩa ũngĩmũria gĩtũmi gĩa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mũrĩ nakĩo. No ikagai ũguo mũrĩ na ũhoreri na gĩtĩo, mũrĩ na thamiri ĩtegwĩcuka.
Good. Tondu he maundu ungika thamiri yaku igucukithie piu. Nigetha aria macambagia mitugo yanyu miega tondu muri thiini wa Kristo maconokage ni undu wa gucambanio, ni undu wa gicambanio kiu kiao. Tondu kwi andu mogaga areka wega nigetha tuone ni muhonoku, andu acio marerwo mekaga atia maconokage ni undu wa gicambanio kiu kiao. Ni kaba kunyarirwo ni undu wa gwika wega angikorwo ni kwenda kwa Ngai handu ha kunyarirwo ni gwika uru. Tondu Kristo akuire ni undu wa mehia ihinda o rimwe ria kuigana, uria muthingu agikua ni undu wa aria matari athingu. Amen. Ni tondu Kristo akuire ni undu wa mehia ihinda o rimwe ria kuigana, uria muthingu agikua ni undu wa aria matari athingu, niguo atutware kuri Ngai. Ngetha atigirire ni atutwara kwi Ngai. Nigetha tukona muoyo. Nigetha tukona muoyo wa tene na tene. Oragirwo ari thiini wa mwiri no ha uhoro wa roho agicokio muoyo. Agithie ari na muoyo ucio wa roho akihunjeria maroho maria mari njera, maria maremete kuma o tene riria Ngai atwikire etereire akiririirie matuko-ini ma Nuhu. Riria thabina yakagwo thiini wayo hari o andu anini na othe mari andu anana tu aria mahonokirio mai-ini. Namo mai macio ni mongerekano ya ubatithio uria ona inyue umuhonokagia na ti uhoro wa kweheria o giko kia mwiri, no ni mwihitwa wa thamiri itari na ucuke kuri Ngai. Kubatithio kou nikuo kumuhonokagia ni undu wa kuriukio kwa Jesu Kristo. To gubatithio tu, kubatithio kou kwina meaning nene muno tu, niguo gutumaga twike atia kumuhonokagia ni undu wa kuriukio kwa Jesu Kristo uria wathire iguru na riu aikaraga guoko-ini kwa urio kwa Ngai, na araika na athani ona mahinya magatwika magwathwo niwe. Koguo Jesu atoria gikuo ni atwikire wa kwambata matu-ini na agitwika wa guikara guoko-ini kwa urio kwa Ngai, na akiheo mahinya magitwika magwathagwo niwe. Mahinya mothe magitwika magwathagwo niwe. Na ndi mukenu muno makiria ni kunyitana na nie nginya mwico, na ho niho tugukinyia part itu ya muthenya wa umuthi nginya video ingi. Bye bye.